Muri mwĩciria gĩtũmi kĩa mbeũ njĩthĩ kũingĩrĩra ũnyui wa njohi kana ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia? Twĩna woni wa mbere, kĩrĩa gĩtũmaga mbeũ njĩthĩ aingĩ makorwo makĩingĩrĩra ndawa cia kũrebia na angĩ gũkorwo magĩtabania ciĩko ta cia ũici nĩ wagi wa mawĩra. Haha ũrona ndungi nĩ harĩ mwanake ũmwe akomaga thutha wake kũrĩkia cukuru ta mĩaka 6 mĩthiru, na agĩkorwo agĩũka mwena wa Nyairobi gũkorwo gwetha mawĩra. No ĩndĩ oka Nyairobi yaani ikaya rĩake, woni wake ũkĩgũtha ihiga. Nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake nĩgetha atũtarĩrie maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera eta mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra naniĩ njĩtagwo Grace Oketche ngĩkũrehera tabarĩra ĩno. Nĩtũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya he mwanake ũcio. Haha ũrona ngĩkuonie wega nĩ harĩ mwanake ũyũ akoretwo agĩkoma thutha wa mĩaka ĩyo akoretwo gũkũ Nyairobi. Iratũ ici nĩcio akoretwo akĩiga ita pillow yake, kana nĩ iria iratũ iria acokaga gũthiĩ kuonana gũkũ barabara itetwo. Mwanake ũyũ kwa mĩaka ĩyo 6 kuma rĩrĩa okire gũkũ mwena wa Gĩthũrai, akoretwo akĩgomana na andũ a wendi mwega, amwe makamũhe gĩa kũrĩa ona angĩ makamũnyũrũria. Nĩgetha tũrenda kũnyitanĩra nake nĩgetha atũtarĩrie mathĩna marĩa mothe akoretwo akĩgomana namo gũkũ mwena wa Gĩthũrai. Marĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Naitwa Johnson Mwangi. Mimi kutoka nimalize shule miaka 6 iliyopita. Huku Githurai nimekaa kwa miaka 5 bila ukosefu wa kazi. Sasa nikaona siwezi rudi nyumbani, nitakuwa nitafuta pahali pa kulala. Sasa niliamua nilalage hapa. Watu kama sisi wanarika tuweze kuingilia kama dawa za kulevya ni kukosa kazi. Juu utashangaa sasa ukikosa kazi utafanya nini? Huna pa kuenda, huna cha kufanya. So ila unaona, so eti mimi nitafute hicho kidogo niweze kununua dawa itanisaidia akili yangu itulie. Unaona? Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mũcokaga gwĩka mũingĩranagia na ũici nĩgetha mũkorwo mũkĩona gĩa kũrĩa? Na sasa nakaaje hapa bila kazi, na ninajua kuna mtu alienda kazi kutafuta pesa. So acha nienda nikaa na hapa hivi nimuongoje anipatie chenye alikuwa kutafuta. Sasa hiyo pia inakuanga challenge moja. Juu sasa mbona mimi mwenyewe niende niimbie mwenye alikuwa kazi, na then pia una risk maisha yangu. Kurisk na risk. Unaweza shikwa mimi mwenyewe, unaona nichapwe na si vizuri. So mimi na advice wanarika wenzangu, kosa kazi usikufe moyo. Wewe endelea tu kusaka job, siku moja itajipa. Uache kutumia dawa za kulevya, wizi uache. Tondũ to anake makoretwo makĩaga mawĩra, ona airĩtu unaona maraga mawĩra. Pia wanakosa job. Wengine wakikosa job wanaenda kujiuza kimwili. Unaona? So iko haja gani? Wewe tulia, siku Mungu itafika. Kuna haja uende ukae na huko kwa barabara ujiuze mwenyewe. Hakuna haja. Na pia unajaribu wewe mwenyewe. Hujui mwenye unajiuzia kwake ana ugonjwa upi. Hujui ama ako na ukimwi. Unaweza kuambukiza. Mimi kitu nitawaambia muache hiyo kazi.